Bũrũri-inĩ nĩrĩa yũĩkaine ta Kenya Power nĩ thiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo na makĩria nĩ aikari awa kana aikari a matũra matiganĩte na marĩa marĩ wadi-inĩ ya Wamumu mwena wa Mwea, na nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ gũkorwo atĩ marĩ na transformer ĩrĩa yagathĩkirwo mĩaka 5 mĩhĩtũku no ĩndĩ ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra. Kũringana na aikari aya matongoretio nĩ MCA wa gĩcigo gĩkĩ no rĩũĩkaine ta Peter Njiro nĩ matarĩirie atĩ mathiĩte na mbere na kũheo ciĩranĩro itakinyĩraga rĩu makiuga atĩ cigana nĩ cigana, kuona atĩ transformer ĩno yahandirwo mwaka wa 2018 na nginyanagia ũmũthĩ ũyũ aikari acio makoragwo marĩ ũndũ-inĩ. Kuwete mathege makiuga cigana nĩ cigana na kwa thabarĩ ya makĩria ya kilomita 50 kuma Mwea nginya taũni ya Kĩrũgũya, aikari a matũra-inĩ ya Matithi-inĩ, Bingo-inĩ na Ng'ang'a wadi-inĩ ya Wamumu nĩ matetetie kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power kumana na gũkorwo magĩikara nduma-inĩ. Aikari ya itũra rĩtagwo Matithi-inĩ, Bingo-inĩ na Ng'ang'a na andũ aya mekĩrĩrwo thitima magĩtambĩrio thitima Bingo rĩrĩa President Uhuru arĩ kuo agĩkĩra thitima cia ruro na cigĩtambio kũndũ guothe na andũ magĩkĩrwo nginya mita thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Makoretwo makĩrĩra kuma 2018 nĩ ũndũ wa thitima icio transformer. Aikari aya matongoretio nĩ MCA wa Peter Njiro maugĩte ũtambia wa thitima wekirwo mwaka-inĩ wa 2018 na aikari gwĩka wiring manyũmba-inĩ mao na gwĩkĩrĩrwo meters no matirĩ maheo transformers nĩguo maume nduma-inĩ. Koretwo ngĩũka gũkũ maita maingĩ gũkũ kwa Kenya Power twakorwo tũkĩarĩra mũnene wa gũkũ etagwo Ruto no matigana gũtũhe kĩndũ gĩgwĩtwo transformer. Rĩu andũ aya aikari a Bingo-inĩ marauga manyitane moke gũkũ nĩgetha megere transformer. Aikari aya nĩ maugĩte nĩ makinyĩte mũthia amona ciana gũthoma nĩ thĩna, mĩhang'o ya ũthii na mbere itũra-inĩ rĩrĩ ndĩngĩkinyanĩrĩra. Kwa mũhiano mbeũ njĩthĩ kũhingũra mawĩra marĩa marabatara hinya wa thitima. Ngĩũria atĩrĩrĩ, taxi no tũrarĩ banene ũguo coke tutuĩke atĩ beo thitima nĩ itũra rĩrĩ rĩkorwo na thĩna nginya wa maĩ. Ndĩrenda kwenja gĩthima kũu na ndĩrarigwo gĩkũbũrwo maĩ na andũ tondũ gũtirĩ thitima. Ũguo andũ arĩa megũkorwo mena thĩna mũingĩ mũno akorwo matiwĩkĩrwo thitima. Makoretwo makĩrũmanĩrĩra na wa thitima ya Kenya Power akinyarĩra thutha wa makĩria ya mĩaka 5. Ũmũthĩ tũheo transformer. Tũinũke na transformer itũ. Tondũ nĩ tũĩ transformer itũ nginya namba ciao nĩ tũciũĩ. Mũmbunge wa Mwea Mary Maingĩ augĩte nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno na ihinda-inĩ rĩa ciumia 4 ciũkĩte transformer nĩ igũkorwo iheanĩtwo matũra-inĩ mau. Mita mwaki nĩ ũgwaka no mũthĩ tũgĩcoka mũciĩ arĩa mena mita othe nĩ megũkorwo mĩciĩ yao ĩna. No mwena-inĩ wao kambuni ya Kenya Power maugĩte no mareciria aikari ya transformer na mbere-inĩ magũkorwo magĩetha njĩra ĩngĩ ya kũmakinyĩria mwaki. But since we have another transformer in this vicinity, as you have correctly captured, we have our team there. We will connect you to that neighboring transformer because it has sufficient capacity to power all the residents that have the token. Aikari aya nĩ marũmĩrĩtie kĩini mategwĩtĩkĩra gũikara nduma-inĩ rĩngĩ na no nginya mahe na maikirio ũtheri. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Mwende wa Mbere. Haya, riboti hiyo ni